Mau. Yo. Mau anyina mau. Wewe ni Mr. Kamau? Mimi ni Mr. Kamau. Kwa maana anagia Mau. Ha, sasa. Jambo. Naona wewe unaendelea kuchomoa Endelea kuchapa kazi. Nado ya kuhikanite au we. Gushiria gicoroka iro ni kumaga. Niĩ njĩtagwo Kamau, nĩndamũgeithia mũno mwĩroreri. Niguo. Hihi Kamau guciarwo kurerwo wira wa wambiriria mwena ũrĩkũ na wambiriria na rurua kana hihi he kangĩ warutaga ũkiona kaba rurua rwa ng'ombe? Rĩu niĩ njiarĩirwo mwena wa Ruiru, mwena ũyũ wa Kiambu. Ndarutaga wĩra wa kwendia nguo. No ngĩcoka ngĩũka ngĩkora mũnungo ũyũ nĩ wangiaga mũno. Tũkĩwĩciria na tũkĩona kumbe nĩ mĩthĩni no iruge. So rĩu ona twambĩrĩria gwĩciria na kwĩka atĩ tũgĩkorwo nĩ tweciria ũrĩa tũngĩthoma nĩguo na tũgĩkĩria mathomo ma gwaka biogas. Rĩu tuona ithuĩ twaigua handũ hena rũrua kana mai ma ng'ombe ma ngũrwe ona ma mũndũ ithuĩ twĩciragia kũruga. Hau niho wamba wande ma mũndũ kĩoro niĩ ndagerera he kĩoro niĩ nyonaga mwaki niguo arĩa angĩ maranyita maniũrũ niĩ ngona mwaki. Atiriri tabo tutarĩrie kai kwĩ mĩthemba igana ya biogas to niĩ njũĩ o rurua rwa ngũkũ rurua rwa kĩndũ gĩgwĩtwo ngũrwe na kĩndũ gĩgwĩtwo ng'ombe no ũngĩkĩria hau rĩ rĩu nĩ twahĩngĩcana tondũ ndigwĩciria ta tũtarĩrie mĩthemba igana ya biogas ũngĩkorwo. Rĩu bwana Kĩmĩti he ũndũ ndenda ngwĩre kana ngũmenyithie ngwĩre atĩ indo iria ciothe cibuthaga ciothe organic nĩ cirutaga gas. Tũngĩambĩrĩria kuma waste ya ng'ombe ya ngũkũ na ya ngũrwe na ya mũndũ ona tũngĩthiĩ indo ta maboga nginya nyeki kĩndũ gĩothe gĩbuthaga gĩkanunga kĩndũ gĩothe ona tũngĩkinya handũ tuoe indo iria ciothe cikuaga cikanunga ciothe tũngĩcinyitithania nĩ cithondekaga gas tondũ gas yumaga he kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩranunga na hatarĩ na oxygen ĩgethondeka na ĩgathondeka methane. So ũngĩgakora kĩndũ gĩothe gĩkĩnunga ũmenye kĩndũ kĩu no kĩrute gas ũcio nĩ mwaki harĩ ithuĩ technician. Rĩu Purity nĩ one of our clients ahũrire thimũ harĩa Sunrise office na tũgĩũka na tũkĩmũcerera gũkũ gwake na tũgĩũkora ena ng'ombe na ena ngũrwe na rĩrĩa twamwadviceire na nĩtũroraga nginya space wagĩkorwo rĩngĩ nĩ wakire kiugũ ũkĩrĩa space yothe ya handũ tũngĩaka biogas tondũ biogas ĩrĩa tũgwaka kana ĩrĩa tũkũmenya ũmũthĩ nĩ biogas permanent nĩ biogas ĩrĩa waka njiarwa na njiarwa no cihũthĩre. Koguo rĩrĩa tuokire gũkũ atwetha nĩ twahotire gũka mũciĩ gwake na nĩguo twĩkaga ithuĩ twambaga gũka gwaku tũkona the amount ya gĩcoro kĩrĩa wĩnakĩo nĩgetha tũhote kũmenya size ĩrĩa ũkwenda. Rĩu rĩrĩa tuokire gũkũ nĩ twakorire gĩcoro nakĩo gĩa kũigana na tũkĩdecide na twarora marugĩre make kana ũrĩa kwenda kũruga na maũndũ mothe nĩ twadecide tũmwakĩre 8 meter cubic ĩmwe ĩrepresentaga ngiri. Koguo irima rĩrĩa twakĩte haha rĩra contain lita ngiri 8 na lita cio ngiri 8 cirutaga mwaki ũngĩruga mathaa mana. Hihi tatwĩre nĩ mĩthemba igana ũĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo biogas? Kenya twĩ biogas hakuhĩ mĩthemba 10 na ngũciĩkĩra mĩthemba maita merĩ. He imwe ĩtagwo fixed dome na ĩno ĩngĩ nayo ĩtagwo floating. Fixed dome nĩ yakagwo ĩgaikara hau ĩtekuma kana ĩtegũthi handũ, no floating drum ana floating nĩ ĩrĩa yũkĩraga igũrũ. He imwe cikoragwo ci cia mabaruni cikambata igũrũ, ĩyo nĩyo floating. No rĩu ĩno itũ twakaga underground. Koguo rĩu ĩno nĩyo ngoretwo ngĩ-specialize nayo mĩaka 6-7 nĩ tondũ ona twa mĩaka tũticokaga kwĩ mũrĩmi gũtinda tũkĩmĩripĩa. Once wa mĩaka nĩyo ĩcontrolaga. Rĩu size ĩno ya 8 meter cubic nĩ yendaga lita ta 100 mũthenya nĩ ũndũ ĩna lita ngiri 8. Ũngĩka calculation ĩyo nĩ ũkuona ĩrenda lita 100. Koguo nĩ tũka advice mũrĩmi tondũ nĩ tũtukanagia gĩcoro na maĩ, tũgekĩra ndoo 2 cia maĩ na ndoo 2 cia rũrua, ũgatukania ũgacoka ũkarekereria tondũ system ĩno ĩwakaga na hydraulic. No nginya gĩcoro gĩkorwo kĩ liquid nĩgetha kĩhote gũcukumana na rĩera. Thĩinĩ wa kanyũngũ gaka nĩ ndĩona kanyũngũ kamwe haha na ngona kĩrima kĩngĩ na kũmũbaibũ haha. Hihi ta tũtarĩrie nĩ ndũ ici na cirutaga wĩra atĩa? Rĩu system ĩno ya fixed dome nĩ ĩrĩ nyũngũ ĩyo rauga na nyũngũ ĩyo tũthondekaga bricks tũgoka tũgathondeka conical, tũgathondeka cone kanyũngũ gakoragwo kahana itumbĩ na gakoragwo mwena wa thĩ nĩ gĩcoro na mwena wa igũrũ nĩguo gas.
nikio kigayanagia kuringana na gas production. So kanyugu kau ona twagathondeka ni tugathondeka na thimiti Kong, tugacoka tukahura plaster mwena wa thiini na wanja. Plaster nyingi cia mithenya ta iri kana itatu. Tatwire challenges iria cikoragwo ciho thiini wa muthondekere wa gas, ugakorwo atiriri ni urakora ati ni ira leak ka ugakora gas iria ndiraruta gas na njira iria yagiriire. Tatwire ni aki mwandu agirwo ukorwo gika kana ciumanaga na ki bwana Kimiti thina uria twinaguo kana challenge iria twinayo ni ati andu aingi ti ataramu a guthondeka biogas. Andu mararutwo kuu ringi murimi akwa na mundu urauga ni wa biogas matithia office ciaitu kana matiethaga mundu reliable, methaga mundu wonete biogas igiako. No hindi iria ungicera office gutire mundu ungiiga office atoi wira wa uyu wa biogas. Koguo riu andu acio makaga biogas ni makaga biogas na makarega gwikurikia plasters, he plasters na ithimi tondu biogas ino ikona we hana ratiri ndo igire wekira gicoro haria inlet-ini irutaga ndo imwe na nuthu haria iria huthiku. Koguo andu aingi riu ni magaga gwikira uguo agathondeka ringi ha inlet ha outlet gako nini gukira the space of gas, igakorwo iakuite amount gas ikicoro kiingi gukira gas no gakora biogas iyo ni yaraga kuruta wira. Eku ya thikũ cigana ndamwĩta ndakwĩra atĩrĩrĩ toka Kamau ũthondekere biogas yakwa rĩ ingĩoya ta thikũ cigana? Riu wahũra thimũ-inĩ citũ wahũra ofici-inĩ citũ kindu kiria twendaga kwamba gwika ni guka site visit niguo nigetha tukamenya at least haria ungiaka. Riu ona tuoka muthenya wa mbere ni tuguka tugakuhe quotation ya uria tugugwakira na ugacoka tugabangana biogas itu tungituhe twambiririe immediate tunina thikũ 10 igacoka ikoma na thikũ 7 na thikũ ya 8 ungikona gicoro tuihurie immediately no kurubongerwa niguo. Koguo itika probably thikũ 20 biogas yanjitie kuruta wira igakorwo ikiruta wira. Yani na tondu ndeto ino no ndiju hena ciuria nyingi iria citigaire icio ingi ni ngwenda tucokerio ni mundu gwitwo Karo nigetha tumenye atiriri biogas ino ri ihuthikaga niki naki nona ningi tukihota kumenya atiri mundu ungimubatara kana hihi no muoneke kuria guothe angikorwo ari tiguo. Reke ngurekererie Kamau wende gukorwo mugithondeka gicoro giaku na ukiendelee hau niguo. Ĩni